Thengi muno nindu wa guthi na mbere guikarana ithuĩ tini ngwagire kwambĩrĩria mũndũ kwagire kwambĩrĩria ni Kamau Kang'ethe na Wangũkũ no reke twambĩrĩrie na niĩ mheshimiwa wa kũrĩa Thika ũgwĩtwo egwĩtwo Ken Tams Mwangi niwe MCA wa Thika Township twinake gũkũ thĩinĩ wa studio tena maingĩ mũno tũkwarĩrĩria tondũ aikaria matũra ma Thika town kũrĩa Kĩandutu Athena Ngoigwa na Karibaribi twina mheshimiwa wanyu koguo ikorwo na kiuria giothe ũngĩũria ndũmĩra namba ya SMS ndinayo haha nĩyo 22488 mheshimiwa Ken Tams kũhana atĩa nĩ kwega mũno nĩtwĩrĩgaine na rĩngĩ haha no kĩnjane mwena mĩtaratara-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ Thika nĩ yatuĩka city nĩ ũhoro wa ma tũkinyĩte ha wa mbere njoe kamweke gaka ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũndũ wa kerĩ nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi kuma kũrĩa Thika makĩria nĩ mũtumia wakwa niwe nyina wa Kimani na ciana ciakwa Kimani Njoki na Wanjikũ na aikari ĩtagwo ithe Wacikũ ĩtagwo ithe Wacikũ na aikari othe a Thika yes nĩ maheire ngeithi ciaku makĩria kũrĩa Thika kĩwanja kĩa Mbathi he mũndũ wĩtagwo Mugo kana wa Mandizi na harĩ wa Kape chairman na nĩ harĩ John Tumbo na mũndũ ũngĩ wĩtagwo wa Makobia na Thika yothe manjĩra ngũgeithie ndageithĩka mũno na nĩtũkenaga mũno rĩrĩa tũkũigua atĩ nĩ gũkũgĩa atĩ taũni ĩngĩ kana kũrĩa Kiambu County nĩ gũkũgĩa na taũni ĩgũkorwo ĩgĩtuĩka city ĩtuĩke city ya gatandatũ bũrũri-inĩ wa Kenya na rĩu nĩ kũu nĩ gwaku kũu nĩ gwakwa kũu nĩ kwathurĩtwo yes na twĩre mũkinyĩtie ha na itamba gũkwĩra harĩa tũkinyĩtie rĩ nĩwega heane ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ mũthuri kana family ya Bita wa V-Sport nĩ mararuzire mũrũ wa nyina na kahurũkio mũthenya wa Friday na andũ othe maruzĩte family ciothe iruzĩte andũ ao tũkemahe pole citũ na nyambe ngũria atĩrĩrĩ by the way Thika town nĩ kwarĩ na maandamano nĩguo nĩ Wednesday wegĩte no ona ndũngĩhota gũka nĩ ũrĩa kwahana no nyende kũigua hihi maandamano nĩ city nĩ city na nĩ kwarĩ na maandamano na Njoroge ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ maandamano marĩ mega mũno kana mambĩtie wega mũno me maandamano ma thayũ na gũtiarĩ na ngũĩ ona biacara ciothe no ciathiaga na mbere wega no gwĩkinya mathaa macio mangĩ gũgĩũka ihokanio na kwarĩ kũndũ kũũru mũno mũno matuka makĩiywo ta kũrĩa Makongo Anana Small Anana cio nĩ ahũ ai gũgĩtwo nduka icio ciothe ya kanyama hau nja nginya nyama ciothe magĩkua kwarĩ kũũru mũno na no tũgũkĩhoya thirikari ĩkĩrore ũhoro ũcio tondũ gũtingĩgĩtuĩka maandamano nĩ mathiĩ na mbere wega no ndagĩka na nuthu ũgĩũka mbĩtĩka niĩ ona ndarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo Njoroge he handũ twakĩraga rami harĩa Thika ũkĩingĩra Gatitũ handũ harĩa na marima maingĩ mũno mũno ndahona nĩ marathirie marima mau nĩ marathirire rĩu niĩ ndakĩrĩ hau na overall ndĩkĩrĩ o wĩra nderirwo we koragwo hau ta makĩruta wĩra ũcenjagia nguo kaingĩra wĩra-inĩ nĩ ũhoro wa ma na tũgĩkĩra matawa ma kũingĩra Gatitũ nĩguo ona maandamano Njoroge rĩ niĩ marakĩhĩtũka o hau andũ maima ma thayũ ma thayũ ona tũkagaithanagio ũguo mathiĩte na mbere na maandamano mao no gwĩkinya mathaa mangĩ nĩ wĩra twahingire na no nyende kuga atĩrĩrĩ he bill ndona mũndũ ũmwe akiuga nĩ arenda kũrehe bill aretwo Pasari aramĩtwara kũrĩa mbunge ya bũrũri atĩ ya gwĩkĩra mawatho ma maandamano atĩ gwatuĩka maandamano andũ marĩandanagĩra hana nĩgetha mũndũ ũrĩa gwakaga bara tawe rĩ ndakahutio nĩ no nyende kũigua woni waku tondũ ĩgayanĩtie andũ kũringana na mwena ũrĩa marĩ nĩngenda woni wakwa nĩ ũyũ Njoroge na we ngũrie nĩ kũrĩ watho bũrũri wa Kenya niĩ ndikwenda kuga gũtirĩ kana nĩ kũrĩ tarĩu thaa ici mũndũ agĩkũhĩtĩrio ngĩthikũ tarĩu kwĩ watho ona wa maandamano ũrĩ okuo nĩ watho ũrĩkũ ũyũ ũngĩ ũrenda gwĩkĩrwo atĩ o wa maandamano atĩ wandamanage Njoroge atĩ kuma haha ũkerwo ũkinye harĩa atĩ hau hangĩ ndũgakĩrie niĩ woni wakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ kũu no kwenda kũhinyĩrĩria Mũkenya andũ nĩ maheo uhuru wa gwĩka maandamano kũringana na watho no andũ matigetĩkĩrio gũthũkia indo cia andũ simple and clear tondũ gwa watho nĩ one of the reason nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ koragwo na guns iria ũtakũ infiltrate atĩ ngo wĩna andũ akũrenda maandamane akĩandutu ũgoka gatwĩra atĩ nĩ andũ igana ũrenda maandamane ũkamtwĩra nĩ andũ makandamanĩra ha nĩgetha kũyũka mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kũu akamenyeka nĩ mũkora ta rĩu rĩ
bado kuri watho ona aya maandamanaga ri ni mandikaga marua na magatwara borithi makuga ni makaandamana muthenya uyu kuma thaa cigana ona kinya thaa cigana ona na marua makarisivwo ni borithi ati kwina maandamano maandamano maya ri ni tuonaga thigari cie thutha wa aria maraandamana iyo yenda gukuonia atia andu acio ni metikiritio ni watho kuandamana no riri gutiitikiritio tuike ni ugutua nduka ya mundu wiye na no hotorori atiri ni tukwenda kuona andu aria manyititwo ni gutua nduka cia andu ni tondu watho ukirikuo koguo ngenda kuga atiriri watho ucio rerwo ri ni ndirona we wa kuhinyiriria andu ni metikirio meke maandamano kuringana na watho no andu matigetikirio matue nduka cia andu kana guthukangia haya nitugioke riu guku thika town ni ahutirio ni maandamano na njira iyo nikio twamigweta ta njira atiriri ndionire ni hindi muraheanire kuria county ya Kamerun muraheanire watho kana muretikiria watho wa gutua na ndiro nikio turai na ngatha muthenya othe kana twai na MCA ngatha haha muriga ni muguthondeka watho gutigiria ati kundi kwagia na kindu gigwitwo kana thika ni atuika city ni tungigunika atia twi Kenya bũrũri wa Kenya region ya Mount Kenya Kiambu County na ikaria thika ni mieke riku iku undu wa mbere Njorogeri iyo ni gukorwo i city ya gatandatu Kenya ngima na niyo city ya mbere Mount Kenya na ni guturehera mieke mingi muno kana maendeleo maingi muno mwena wa thika taru mbere ri tutiamenyaga mawega ma city ni mariku ni twaiguaga ati gwatuika city ri ati mugate ni ukahaica ati mugate uri umaga magana maigana matano ati thika yatuika city na gukuria atiriri Nairobi ni city Githumo ni city Naikuru ni city Mombasa ni city you are very right ukwenda kunjira mugate wa Naikuru umaga magana matano kuna migate mingi ndiko gweta kambuni icio to matindihite gutangatha ire ndimete ho yumete thika koguo ri ni twamenyire fata wa city na wa mbere taru ngirora thika Njorogeri igikinya thinacara cia hwaini ndungitikia ni city ni thika biashara iri ikoragwo kuu ni biashara nene muno mathaa ma hwaini hoka ciothe ciarite street ni kuu guothe no gakora hatire street yone emwe itari occupied na mini iko ni maroka hwaini kwina aguri na niho ndenda gukurehe atiriri na andu acio ni tukumateithia mathaa mau tumaheaga kuma thinacara kuingira cia hwaini ri ni manini ni tukumacoka cokeria o hanini kamwira tumacareirie haria marikoragwo makirutira wira undu wa mbere twina mubango ni turaka kiharo gia stadium no watigire ndakwira hindi wengi ni turaka stalls tunyumba twega muno tutige ugo nyona ni mendagia iratu njega muno hau ndio karora iratu hau nja kiharo he andu metubanda twega muno mendagia indo nigetha matige kwenderia mabanda-ini tariu haria gate-ini ya stadium haria andu metagwo awa Ngeci awa Jose awa Koi mendagia ndamona mendagia njira ndirenda ndecire guthi kugura kiratu kia mubira he kanderenda kugura kiratu kia mubira riu tumeheri hau macambi-ini tumakire tunyamu twega na ni twakite ni hindi turekira roof nigetha maingire kuu thiini hoka ici urona cigithiruruka tauni Njoroge witu ri twina mugunda turenda kumatwara haria Mama Ngina Garden heo Mama Ngina Garden ni haria matha iguru ya rugongo ni ndahona kuma gicuba-ini gia kokora gucoka nginya haria ngari cia Manchester iria cia thuo ikoragwo na mbogo hau niguo mugeithia na mbogo na kiboi hau turenda guthondeka new bus park na muthiruruko waho ri twake na hoto nyumba tungi otatu ni ndamenya uri ndirahona ri nigetha thiini wa kiharo ri ni matatu irakuira hau na kuoja waku ri ni tunyumba twa gorofa twa kurutira wira ni ta thoko ya kiru modern kana ni modern bus park na bado no modern stores koguo twahota kunyihanyihia kana kubanga matatu citu cia thika na twahota kubanga huka citu cia thika koguo ri ucio ni undu umwe wa guteithiriria thika gutuika city taru tukiingira thika gatitu barabara ya gatitu ri ni rari njuru muno iyo gukwira uhoro wayo marima Njoroge ndirahitukikaga bara iyo ni ndiramithondekire turamba guthika marima mau tunyitanire na governor Kimani wa Matangi muthuri mwega muno tari bitekana tari bara na mundu hariria ciari kuona MC ni ciathirire gutikoragwo bara gwitu
no wendire kuirehe okay tona wandu matikihanaine riu ri ni atuteithiririe muno governor tondu hinda ndathire ngimukaira na ngimura barabara ya kuingira Thika Gatitu ni njuru muno ina marima ni twaiguithanirie turathinga marima mau na ni nduraga kuu na obaru CBD Thika town na ku turathinga marima mau iyo na barabara itagwo Kisii Road ni ire hakanitie Family Bank na Spoon Zoom waruruka bara yo ithiete kaingira supermarket hau mbere igathie nginya kuria Central Grocery igathie nginya The Maze kana image ona image ni ndona club image ndona hari yes club image barabara yo itagwo Kisii Road turamithingire marimo macio mothe na by the way ni turamikira rami yothe rucio full carpeting yothe muthenya wa rucio tuteithirio ni governor Kimani wa Matangi na nikio ndiroya kanya gaka kumucokeria ngatho to ni nake ni turutaga wira hamwe tutire bara koguo ri macio ni maciaro Njoroge mamwe ma city ni tukuona maendeleo maingi muno taruta njira tagirikwariria mwana nchino tari wa Thika nikio ngimwira okay invest nakio Thika niki what are the opportunities iria ciekuo njukite ngurehete yo kahora na ngwiraga Njoroge ndiandikaga handu tondu maundu macio mothe memutwe ndina gwikurire Thika ithirukurire Thika bara ya Gatito na ni urenda guthie na mbere nayo muno ri ni turamikirire matawa ni tukumacora tukumakia wiki ino na urona no turamikira full carpeting era miyothe miena yeri mwena wa kuma Thika na wa kuingira Thika barabara ya Kisii Road twikirami kuma hau ni kuria kiwanja kia bathi ni kuo ndatinda muthenya wa ira tugithinga marimo macio kiwanja gikoro huma mangi na garden park tugukona iwanja igiri kiria gikuru kiu ni turagikira rami muthenya wa rucio na kune turagikira rami giothe na riu twambiririe new modern bus park iyo ndirakwira gukoro ima mangi na garden Njoroge oi Thika uri andu maramionaga tene ri tigwe gukoro ihana tha ici twa introduce city no ri igukoro a city ina inclusivity ni kuga ati igukoro ikuruhanitie mundu wothe wina kanyamu na wothe utare na kanyamu koguo city yoka ri ndikuingata hoka no ni kumathondekera handu hega ha kurutira biashara andu anduthi andu atukutuku ri matikuingata tondu city ni yoka no ni tukumathondekera handu hega ha gukuagira andu ni twari uhoro wa mai Thika kwina thina wa mai muno twagia city ri ni tukuhota kuingihia mai mundu wetwo Njoroge tondu turi koragwo tukiheo 1 billion kuma World Bank koguo ni tukuhota gucenjia faifu ciothe iria ciekiritwo hindi ya mukoroni twikire faifu njeru ni tukuhota guthondeka drainages taruga titu yo ndirakwira ri mbura yo urita hindi yo irathirire mbura yo irokite thutha ucio ri barabara ya Gatito ndiahitukikaga yeyurire yothe riu twina mubango wa gwikira karavati he supermarket itagwo Quickmart in fact turamiambia rucio gwikira karavati icio ati una mbura yaura ni turahota gucariria mai kuria mangihota kurira Njoroge airo nigithiti kwina thina mai na ndirona mwina kambuni ya mai hau muri ruini rwa Chania na rwa Thika twina kambuni no ndingihota kuhe Thika yothe mai na mai maria marahituka hau marui twina mubango twina damu turenja tigere yari ya Karimenu riu tukiri nenge ni tucaritie bia nja wa bururi na project iyo ni irambiriria mweri uroka damu egwa koha damu ihare Kandara wena wa Kandara na hau niho turamienja na ni kuhe mai Thika yothe na mukunjana na thirikari yake ya Murang'a na Kiambu tondu Kandara kiri Murang'a bia turutite nja wa bururi cia nja wa bururi andu metagwo Danida amona Danida ndamona ni akuma Denmark yes turute mai ku o tugieteragirira maria mangi twakirirwo hindi iria maria makarimenu tu maria makarimenu tu ndamona koguo ri thina wa mai ni uguthira taru Njoroge ni kuri rori koragwo Thika cia mai ici ciendagia mai na ni ukoraga mai makirenga hanini uguo kirori ki hau ona Njoroge no gakirigwa atiriri kairori no nawe gietagirira o mai ne menyaga atia ni mai ni makihigwo tondu taru Thika ri tuikaraga na rationing makahigwo mangoigwa makahigurwo makiandutu makahigurwo ma majengo riu koguo ri thina ucio ni ugukorwo ugithira haria ngukwiraga ni uhoro wa kiandutu indu ingi twari nawe haha ri
nä ndakwärä nä tå raheana taitå kä andå tu nigetha andå acio megire mä gå nda Nigetha tondå me- kä ahana tarä gä cagi tene na still no part ya city tondå tå tingä gorwo twä na city na slums andå matarä taitå nä wega nao tå kä mahe taitå nao metå rä re na njä ra ä rä a yagä rä ire na taitå ä yo menye Njoroge no woe no tware bengi no kä heo kanyamå no hote gwaka nyå mba yaku ya mahiga rä u rä ithuä ta kauntä nä tå rä kä tie wä ra witå wa taitå Njoroge tå gatara andå acio tå gekä ra beacons surveying igekwo tå kamä rehe mbunge gwitå na ĩkahä tå ka kuma hau senate not senate service of Kenya nä getha magä tå cabä taitå citå magä tå rehere no ndathikangä rä rie nä ndä raigua ta he handå hatarathiä wega nä hatarathi wega tondå kuma twatwarire taitå icio service of Kenya ri ona å må thä tå rorete mä eri ä na må rerwo atä a twathikangä rä rio å guo tå kaigua ta kwä na andå angä marenda gwakä ra andå acio nyå mba cia ngoroba na ti å ru gå kä makä ra cia ngoroba ti å ru gå makä ra cia ngoroba no agä korwo Njoroge nä twambä tie wä ra å yå rä na tå kamahä tå kä ria maheo taitå rä matikä heo taitå ciao haya rä u ngä ka atä rä rä ndä na ikari a kå rä a thä ka arä a moä thä ka kå ngä ra tondå niä ndirä må ikari wa thä ka nä ndä wa kä ambu rä u ndigå kå ria ciå rä cia andå arä a marakwä rorera kuma thä ka nä getha coke korwo no ndå ngä kwenda kå gweta wa mwena å cio rä nä ngå kå ria tera mheshimiwa athondeke street light ä rä a ä thiä te Chania Boys na school for the blind wa mbere Njoroge ona ndigå kå gweteire na nä wega ona mwä roreri å cio wa kå ria kä å ria kä u rä no å mwä re akwandä kä re o rä ngä street light icio rä nä niä ndä raciä rire ndeithä nä gavana Kimani wa Matangi nä tå ramä kä re street lights ona akorwo nä ihorete no ngai rahå rire hwai waciä kä rire rä sina kä ndå mä eri ä rä mä thiru mä eri street Thika high school for the blind na barabara ä yo rä nä tå ramä kä ra cabros na wanjä ra nä å ramä kä ra rami må thenya wa rå cio ä yo tå rekä ra cabros nä ä rä thiä te hä tå kä ire Gatå-inä primary ä gathiä Chania hai na ä gathiä Thika high school for the blind nä ndamä ona ä yo nä tå ramä kä ra cabros no matawa na akwandä kä re hau nä tå rekerire na tå rä o hau nä tå rekerire matawa section 2 mwä roreri mwä re akwandä kä re arå andå mä rä ri haha gå ka må thenya å cio twä raga Gatå-inä no gå twekä rire section 2 nä hotete gwä kä ra matawa kå rä a Athena Macora kuma kå rä a Neema estate Athena na Ngoigwa Kisiwa West ndä na matawa mangä igana rä mwe Macora na metiarä tå rambia kå mekä ra mweri å yå å ngä kuma Athena thukuru-inä harä a twatigä rä ire kwambata tå rä kie Athena yothe gå thiä nginya kä hungå ngårie må hetwo nä thirikari ya kauntä maya ya Matangi ndå niä ndä kä re rungu rå rå wakä rä a MCA yangä 59 nä mahetwo kana nowe waheo igana kana tondå ä no nä rathiä ka city wa mbere rä onao no wahe matawa onao nä ahe matawa na itanariganä rwo rä hau ndakwä ra å horo wa Athena rä gavana Kimani wa Matangi nä ndamå korire ngä må hoya ciwara-inä ya Athena primary na å må thä twatigana nawe nä guo tå rathiä gwä kä ra baibå icio cia ciwara-inä ya Athena primary ciana icio nä ikoretwo na thä na må no wa cioro icio iria mahå thagä ra cioro cia irima na makä njä ta ngä mathikä rä ria ngĩona hena need kana hena bata wa kå mekä rä ra ciwara-inä na ngä kä na gavana Kimani wa Matangi akä mä berethi na akenyithania na MD wa maĩ wa Thiwasco wĩtagwo Kenya mũtungatĩri mũthuri mwega mũno na nĩ aruta wĩra mwega mũno no geithĩke o harĩ ũrĩ baibu icio nĩ tũraciĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ciwe ĩyo nĩ gũteithia itũra rĩu rĩothe gũikũrũka kuma thukuru-inĩ wa Athena gũthiĩ nginya Kĩanda itanariganĩrwo Njoroge rĩ kũringa mũrĩmo wa wĩteithie rĩ tũramakĩra ndaraca mwena wa wĩteithie kuma thukuru-inĩ wa Athena kũharũrũka harĩa kũringa wĩteithie na ndaraca ĩyo nĩ tũmĩambĩrĩirie mũikari wa Athena gwĩciria no makwandĩkĩre hau makwĩre mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo wa Chris wĩ mũrĩmo ũcio nĩ makwandĩkĩre ndaraca ĩyo rĩ nĩ gũteithia mũno kũhingũra mwena wa Athena na mwena wa wĩteithie koguo na kũngĩgĩa jamu Thika nĩ ũkũhota gũikũrũkĩra Athena ũringĩrĩre
uthie mwena wa witeithie. Haya, he kindu ndirorio he andu maranjira atiriri basari ri nayo atia ndona kwina tagathina ka basari basari nitukoretwo tukimahe ngwiciria ni ndiramahe kindu basari ya gatandatu kuma ndathurirwo na no nyende kwira ucio woria hau ni athi ofisi yakwa eyandikithie taru basari iria tuheagwo Njoroge ri tuheagwo fomu 400 taru ngitara wodi yakwa muikia wothe wa kura ni andu 40,000 48,000 one of the largest wards wodi imwe by population. Riu ri ukikio fomu 400 ri uguciga atia riu njiraga andu atiriri thiwi yandikithie office-ini gwakwa wakinyiriro ni namba yaku ri tugagwitira basari koguo no ndimwe hoyo ucio wandika hau ni athi hau office-ini yakwa eyandikithie tareke gucokia hanini kiwanja kia bathi kiu gikuru matawa ni mahoreta maku ni ndarari kuira na ni tukumacenjeria matawa mau tumekirire matawa ma sora koguo wiki ino eroka ni majeterere Njoroge na ngukwirite horo wa taitu cia Kiandutu na ndagutariria ira ri ni turari na site handover ya thoko ya Kiandutu Njoroge ndagukiriria muno tondu ndagukiriria wona rimwe ngororete heciri iroka haha neguo nicioke na ngucokia ciothe ni turari na site handover ya thoko ya Kiandutu na thoko ya Kiandutu ri twamiambiriirie mwaka muthuru ukigia bitika hanini na ngwiciana wagiciguire iria yo bitika yoranagia no gwaka thoko na no te gwaka thoko no ni twakirikanirie nayo na thoko iratuika igwakwo ni county turamikira budget irathi irahituka riu irari site handover koguo ni ngwenda gukumenyithia we muikari wa Kiandutu thoko iyo muthenya wa rucio niguo tukamiambiriria koguo we wothe uracaria wira ri tugatungana hau thoko-ini kwina kibarua haya kiuria kingi ndorio ngiuria kuratuika atiriri he barabara ndero matawa mekuo ni karo kuma Thika haya ndacoka ndero atiriri he barabara njuru muno iharia Ngoigwa makiria ya kanitha wa ICK road atika barabara ka ICK ni koru muno kau nako atia kaure wiki ino iroka niguo nyari twandikaga mukenya ni arandika makwa mothe makwa ti makwiranira asa wiki ino iroka niguo turaingira ku thondeke bara ciothe cia Ngoigwa ndiramenya ni njuru muno nginya haria ya Kahiga-ini kuingira oguo guthi kwambatirira nginya haria Tora ACK guikuruka oguo ona ketuge barabara ciothe cia Ngoigwa ti njega na ni ndacithondekete hindi wengi ciothe koguo muikari wa Ngoigwa ngukuhoya uhe wiki ino engi njuke na hindi ria ni ndatu kuruta wira Njoroge nditumanaga ona ikari ya Ngoigwa ni moi tutindaga nao kuu tugithondeka barabara Njoroge ketwari uhoro wa ECD ni hotete gwaka ECD ya Kalibaribi ndona Kalibaribi harieri Kisiwa umetara kuria Mwea ya Kalibaribi ya Kisiwa primary ya Athena primary ya Kiajau primary ira turathi kwambiriria turari site last week ni ya Garissa primary Garissa road primary ya General Kago ya Mugumu-ini na ya Gatuma-ini ni ngorondekanĩtie na wĩra wa ECD this financial year ciana icio nĩ tũiheaga matumbĩ no cũrũ na njokerio rĩngĩ gavana Kimani wa Matangi ngatho nĩ ũndũ wa gwĩciria twana tu nĩ ũndũ wa bata mũno mũno ũria ciũria Njoroge haya traffic jam ya Makongo gũthiĩ super highway kuma Makongo gũthiĩ nginya super highway jam yo ndithiraga andu a Makongo nĩ matesekaga mũno na kuni gwaku na nĩ mũrende tuike city Makongo ri Makongo ija wa gwakwa no tuhakanite nayo no yajagia jam yajagia hau igoka ingirite gwaku abagi hau igoka ingirite gwakwa no nie gwakwa nĩ ndĩbangĩte wega tũtarĩu ri twina barabara ĩno ya kũingira Kaso jahona iyo nĩ tũrekĩra rami guikuruka nginya witeithie mundu aringagira uria bako exit gatito hau na witeithie gatito junction ri haria mwana wa Kaburi bas hau hau ntukona roundabout na niwe kuhota kuis kana kunyihia jamu ya Thika haya waingira na mwena ucio wa right ri utige kiria umite na Thika ri nigetha uke wingire mwena wa left wingire bara ya Gatito ri mwena waku orio niho Kaburi ri na hau niho turekira roundabout niho bara ya guthii kana Haburi hetagwo thoko ya Haburi hau niho turekira rami guthii kuringirira mwena wa witeithie iri ukagekagerera na kuria thutha wa etagwo Vincentian
Vision ĩyo ĩ highway-inĩ ũkũmĩra super highway ha ĩkũharũrũka rĩrĩ wauma Gatitũ kwa Mbũri-rĩ wĩingĩre bara ĩtagwo ya Kaso nĩ ndĩmĩũĩ ũharũrũke ũthiĩ ũgere wa Gatoho ũgaithĩke Gatoho harĩa ũrĩ harũrũke nginya kũrĩa Kĩanda ĩringe mũrĩmo ingĩre wĩteithĩrĩrio icoke join highway join highway kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ rami gũkorwo ya nĩ rami wĩ haha Kĩandutu naho he bara wĩingĩrĩte Kĩandutu na werathiĩ kahĩtũka handũ hetagwo Gatũnyũ o harĩa mbere junction-inĩ rĩ na yumĩre hau ĩthiĩ connect rĩu hau ũrauga Vision ĩnyite super highway koguo rĩ gũka gwa City Thika nĩ gũtũteithia makĩria ta rĩu ngĩrora university iria twĩ nacio rĩ nĩ ihotete gũtũhe biacara nyingĩ mũno arutwo acio othe tondũ rĩu mũrutwo ũyũ wothe abatara ndawa githĩ ndarakĩgũra Thika akĩbatara gũkĩgũra nguo githĩ ndegũkĩgũra Thika nĩguo tũngĩtuĩka nĩ twagĩa City Thika rĩ nĩ twahota ku expand Thika yothe nginya kũrĩa Delmonte kũngĩakwo iganda rĩ andũ aya othe ũrona makĩandamana makiugaga matirĩ na mawĩra rĩ nĩ mona mawĩra ta rĩu hena kĩganda kĩrokire Thika kiretwo Palea kwanza kĩriganĩtie na Kĩandutu hau kĩrahingũragwo wiki ĩrathirire na ndĩna ma andũ acio nĩ megũtũhe andũ a wĩra nĩ tũrarire nao na we mũikari wa Kĩandutu ndĩrona ũkĩnyandĩkĩra haha ũkĩnjĩra ngũrĩria wĩra hau Palea nĩ tũraririe nao na tũraiguithania nĩ mekũmũhe wĩra ta rĩu ũngĩthiĩ hau gate-inĩ thaa ici haiyũrĩte ũguo andũ makiri na makiri akanya nĩ merete kũrutĩra wĩra na nĩ ũrĩa ndĩrona mathĩna marĩa meho nĩ atĩrĩrĩ o mwaka ciana nĩ ira graduate tũngĩthondeka ciganda ta icio o handũ o mwaka ciana nĩ ira graduate cia graduate ithiaga kũ cirio gũkũ mĩtaĩni ayo othe mathomeire ũhoro wa memerekia rĩ marekererio o mwaka ciana 5,000 rĩ cigũthiĩ station irĩkũ koguo rĩ nĩ wega tũmecirie oro nao na thirikari ĩgerie kũmarĩria rĩrĩa marathoma kothi iria maracagũra rĩ magĩtiga gũcagũraga o kothi o imwe ta rĩu arĩa mekĩte ũhoro wa nursing rĩ mandagĩtarĩ nĩ raiguana nĩ kwaga maraga no nĩ ũrathiĩ ũgakora ciana nyingĩ rĩ nĩ iria ithomete ũhoro wa journalism nĩguo Njoroge nĩguo oka kũria wĩra gũkũ rĩ we mĩaka yaku ĩkĩrĩ o haraihu ya kũritaya egũgĩeterera nginya ũkaritaya no tũngĩhota kũhingũra iganda iria ciakomire ta rĩu tũngĩgĩa EPZ Thika rĩ ĩgũtwandĩkĩra andũ aigana ĩgũtwandĩkĩra andũ aingĩ koguo rĩ no tũhoe na mũbango ũrĩa wĩna gavana wa Kimani wa Matangi nĩ mwega mũno wa kũgaya kũrĩa Delmonte mũndũ wothe wĩna ũhoti wa gwaka kĩganda gĩake oke ake kĩganda gĩake na aka kĩganda rĩ ithuĩ tũithio gũkĩandĩkĩra andũ tareke ngũrie mũndũ gwĩtwo Ken Tams tondũ we wĩ MCA wa mwena ũcio gwĩtwo Thika Town nĩguo nĩ ndĩragũthikĩrĩria mũno na ngona nĩ mũrego mwĩre ndĩ gũkinya status ya Thika City do you feel ready niĩ ndĩrona twĩtiarĩ tondũ wa mbere mũingĩ kana andũ arĩa mabataraga nĩgetha taũni ĩtuĩke city rĩ nĩ tũkĩrĩtie tũbatiĩ gũkorwo na andũ 250 you're right ithuĩ tũrorete 400 500 nĩgetha taũni ĩtuĩke city nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na barabara ĩrĩa yo ya highway yũkĩte ĩkaturuma kana ĩkahĩtũkĩra taũni-inĩ ĩyo twĩna barabara ya Thika super highway bara ĩyo ĩthiĩte nginya Meru nginya Garissa twĩna barabara ĩno ĩhĩretwo Garissa road ĩhetũkĩire Gatitũ ĩgathiĩ nginya Mwingi twĩna barabara ĩrĩa yo ĩrathiĩ Gatanga kwambata rũgongo ĩgathiĩ nginya Mũtitũ ndanyita rĩu no tũhote kana twĩna mĩgũnda mĩingĩ ya ku expand town itũ ya Thika koguo nĩ tũqualifyĩte koguo Njoroge ngenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũqualifyĩte rĩ tũgũkĩhingĩrĩria nĩkĩ maendeleo na angĩkorwo nĩ tũkũhota gũkorwo nĩ tũkuona mbeca cia kuma nja wa bũrũri cia gũtũrehera maendeleo Njoroge rĩ o hau mbia irokĩra no ho andũ itũ maronera mawĩra thengio mũno mũndũ gwĩtwo Ken Tams nĩ ndwa gwĩtĩkĩra gũka nĩguo na no tũgĩkara tũkĩmwĩtaga mũrĩ ta MCS tũkaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũkũria wa matũra na tũkamenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kũrĩa matũra-inĩ no nĩ ngũgũtũma gĩkĩ ndũgũcokia nĩ gũgũtũma nĩ gũtũmwo ndatũmwo nĩ andũ gavana wa Matangi mwĩre atĩrĩrĩ kwĩna andũ maranegena nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo pending bills
uthio mwire atiriri munene ni tumutigaragia na ni mwaragia ni murata wakwa andå makona na pending bills kå rä a mwena wa Kiambu rä nä maratetana nä gå tå ma matå na ihoya rä ake rä atha koguo wacoka thä ka å geithanie matå ra mau ndakwä ra wa njä ra ma kä andutu athena ngoigwa na karibaribi. What is your parting shot? No wageithio nä rä rä må thuri må rata waku ĩtagwo Kamau wa Muthanga nä ndamuona mwanake wĩtagwo Pato Kinyozi onake nä anjĩra ngũgeithie na ofisi yakwa yothe matongoretio nĩ Steve Babs Ukwa makũgeithia guka Gĩcaru na ciothe ndirenda atiriri kiugo gĩaku kĩa mũico wambere njoe kamũtega gaka nĩguo gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ na njũrage maũndũ nĩ maingĩ tũngĩaria mathĩka koguo rĩ njĩtaga maita maingĩ we mũikari wa Thĩka gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩhoka gũcokeria ngatho nĩ kũhe kura yaku irĩ niwe mũtumishi wako na tũrathi na mbere kuga tuthi na mbere na kũmũthikĩrĩria tuthi na mbere na kũmũhe matũ maitũ nĩgetha tũigue wendi wanyu nĩ ũrĩkũ. Ofisi yakwa ikoragwo harĩa ũkĩingĩra Thĩka hau Crevas opposite hau hatumagwo hema na ngoragwo kuu mũthenya wa Jumatatũ na ũngĩkĩnjaga hau rĩ hũrĩra thimũ ũngĩkĩnjaga gathimũ-inĩ rĩ ndũngore gwakwa mũciĩ o harĩa hakuhĩ Huduma Center ndirĩ ndathama no ho njikaraga na twendagĩra kũhitha wendo hindaga sasa na niĩ twauma haha ona overall wĩ ngari-inĩ no kũharukia ngũharukia thiĩ wĩra. Asante sana. Tuma na mũndũ wĩtagwo Kentams Mwangi niwe MCA wa Thĩka Township Ward na nĩ wakĩgwa Thĩka kũu kũratuĩka city party nene gũkorwo party ya kũrĩa arũgamagĩrĩra nĩkĩo tũkũmĩtĩte nĩgetha twĩre mareharĩrĩrie nĩgetha Thĩka gĩtuĩka city ya gatatũ bũrũri-inĩ wa Kenya meharĩrĩrie na njĩra ihana atia. Reke niĩ nyambe njikĩrie nĩgetha ngũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe mena mũthuri ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge. Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩ we mũtongoria wa kĩama gĩtagwo TND nĩ mũkorwo mũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri koguo ndũgathiĩ haraya gũkorwo na kĩũria ĩno namba ya SMS watũma haha Kamau no nginya mĩthome 2248 tonjeraga wa gĩthĩtindia wega. Introducing Wigo, your trusted ride, the ride with the most